Rĩu arĩ mwaka na nuthu kuma rĩrĩa cira ũyũ watemanirio na rĩu maumĩrĩra maguo makĩrekererio. Ciũria cia mwerekera wa Rigathĩ Gachagua nĩ ciĩyumĩrĩtie. Kũringana na athathaũri a ũteti Hoswell Kinuthia na Kimani wa Mwangi, maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene harĩ Gachagua kuona marĩa mothe aratanyĩte matikũhinga na kũna atĩ mwerekera wa ũteti waya kũgarũrũka. Nginya mahoya marĩa ahoete ma gũkorwo akĩnengerwo kana akĩrĩhwo hathara yake na mbeca iria agĩrĩirwo gũkorwo arĩhĩtwo ta mũcara deputy president ndegũkorwo akĩonana nacio. Oho makiuga itua rĩrĩ rĩonania mbunge ya Senate nĩ yarũmĩrĩire kĩhoto, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Gachagua na kanya ga gũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gũkinyĩra kĩhoto gĩake. Gachagua ena recourse ya gũthiĩ Court of Appeal acokie cira riko, auge ũheo ningĩ bench ya majaji maũrore na matue itua rĩngĩ, mathũrime judgment ya High Court na mauge kana nĩma na kĩhoto ũguo maratuire kana nĩ kũrĩ itua rĩngĩ. Marauga itua rĩrĩ riumĩte Gachagua mweke wa gũtuĩka mũtongoria wa kĩama o gĩothe kĩa ũteti ona kana kũnyitĩrĩra wabici o yothe ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkũmũtiga nĩ kĩbarũa gĩa kũrurumũra thirikari o ũrĩa arekaga na itanya rĩa gũtigĩrĩra President Ruto ndanathana itĩna rĩa kerĩ. Ihinda rĩrĩ na ihinda rĩgũka nginya rĩrĩa hihi agakorwo arĩ cleared, ndangĩhota gũkorwo akĩnyita kana agĩikara wabici-inĩ o yothe ya mũingĩ, na ndangĩkorwo agĩ-present ta candidate wa gĩtĩ o gĩothe gĩa gũthurwo. Koguo hau nĩ hegũkorwo hamũikĩtie nja, ona thirikari iria iroka ndangĩheo wĩra ta wa minister kana wĩra o wothe. Ona gũkĩrĩ ũguo, athathaũri aya makiuga gũtirĩ na watho rungu rwa gatiba ũrĩa ugĩte Gachagua ndangĩhũranĩra gĩturwa o gĩothe nginyagia rĩrĩa igoti itũgĩru rĩgatua matua macio. Kana gũtirĩ watho ũkoragwo wĩna ũtheri atĩ impeachment ĩthiaga atĩa. Nĩ kũrĩ mwena ũmwe, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, argument yao nĩ atĩ wĩ impeached ndwagĩrĩirwo kũrũgama cira impeachment ĩtarĩ nĩ igoti, na nĩ kũrĩ arĩa nao argument yao nĩ atĩ wĩ impeached ũtarĩ ũrarĩkia appeal process no ũrũgame no ũthurwo gĩturwa gĩothe ũngĩenda. Ndeto ĩno yũkĩte mũthenya ũmwe tu kuma Gachagua auga nĩ agacokia cira ũyũ riko waga gũtuo ũrĩa aratanya. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.